wa guku tauni, Mheshimiwa Bernard Ruiru wa Kuria Pili, Mheshimiwa Hana na Mama Mazingira ni nominated MCAs. Our ECC arugamirirwo ni Chief Muna na atongoretwo thia thirikari our chiefs, assistant chiefs, Reverend Dan na Reverend Ken Maina murata wakwa, na atongoria othe a githomo, itonga ciakwa cia kiharu, na neo aciari aria tugomanite guku, ona arutwo aria magia kanya ga guka kuigirira ceki yao. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Tunyorokie kiharu, tunyorokie kiharu, tunyorokie kiharu. Nikwenda ndimwira ni thengio muno ni undu wa guka mucemanio uyu tene. In fact ni ithuĩ twacererwo tungirikitie, turaugite tuguka tauni kiroko tondu ni tui mutigire maundu o ma miethere, na ni tukurikia oro na ihenya ni tondu ni tui no muragethie kumatha kiria tutakuhota kumunengera. No munjitikirie ndimucokerie ngatho muno tondu ni njui ni mutuhoyagira muno. Maina wa Matunda ni uhuragira thimu kaingi kanjira no uratuhoera. Ona ndona mutumia wa Siraca ari haha na ni murata wakwa, na andu aingi guku aria turi guku ni tukioyaine o maundu-ini ma wira. Guku turi tauni na mbiri ya rugongo, na thengia wa maundu ma githomo. Githomo-ini wa mbere, thukuru citu ciothe cia mbiri ng'ima kuma Gikandu guthie Mucunguca guthie Gacaru kuria Kiangoci, thukuru citu ciothe nginya Maragi na Githuguya cia primary nginya kia Wambeu ciothe ni iritairo. Ona cia tauni ciothe technology kuria St Mary kuria Mbiri primary mjini Kongo-ini na iria ingi ngiakirwo ndariganirwo nginya Vithuramji ona cio no tuthondekete. Riu tabarĩra ĩrĩa twĩ nayo mathukuru-inĩ maitũ ma primary o hamwe na secondary ni gwĩkĩra kamburo, na nĩ twĩkĩrĩte kamburo kuria Kongo-ini, na nĩ twĩkĩrĩte kamburo kuria mjini. Nĩ hĩndĩ tũkũrĩkĩrĩria na phase ĩno ĩngĩ ya mweri wa August nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra kuria Mbiri primary, na nĩ tũgwĩkĩra kuria technology, na nĩ tũgũcoka tũgomanie thukuru ciothe cia gũkũ gwitũ taũni. Tũrĩ na bara tũrathondeka cia rami. Itũra rĩa Highview Estate nĩ tũrekĩra rami, mjini nĩ twĩkĩrĩte rami nginya mjini ya gatagati, na nĩ ngwenda hakikishire andũ a mjini nĩ ndaigua Musa nĩ agweta nĩ ndarĩ kuo na tũkĩrugũria bara, na ngĩmwĩra nĩ tũgwĩkĩra bara yumĩre harĩa Bishop Kairo, na nĩ tũgwĩkĩra ĩngĩ yumĩre harĩa Toto, tondu mjini ndĩmwĩraga my father ikaraga Kĩandutu kũrĩa Thĩka, na rĩrĩa ndathiĩ mjini nĩ ngĩririkanaga my father tondu ona niĩ ndĩ mũndũ wa ghetto na njĩra ĩyo. Na no turekira rami, andu a Kandundu ni muyi rami ni rathie na mbere, na o kuria Kandundu ni muyi ni twakorogire bara iria ciothe cinamite tondu Kandundu ni kuinamu muno. Ni turekira rami, ni ngugwetete Highview, ni twikirite ingi nyingi ni muragiciona nginya kuria Majoice na Mukuyu kuria kuratigaririire ni tukurikia niguo itura ria tauni rikare wega. Andu a kuria Gikandu mukiuma haria Bahanon ni muyi haria hainamu ni twiriga gukoroga, na niguo tureka thikũ ici niguo hagaikara he permanent. Ni njui guku ona korwo ni Mbiri na tauni turi andu maikaraga Kabuta. Kabuta ni turekira rami ya kuma Kabuta guthie Mitundu guthie nginya Kigeto-ini, na thaa ici ni irathie na mbere na ni gucoka yume mahua-ini ithie nginya Mitundu. Koguo the tingano kuri na andu mararuta wira ucio. No turacoka ni tugwikira rami na ni irathie na mbere kuma haria Kayahwe guthie Mucunguca guthie Gacaru guthie nginya Mbombo, na andu a Mucunguca ni muyi wira ucio ni irathie na mbere. Ni turarikirie gwikira rami kundu gugwitwo Maragi nginya haria njira ithano guthie nginya Kamwembe-ini kwina rami, kuma Ndikwe guthie nginya Kiria kwina rami, na ni tugucoka twikire rami kuma haria base guthie nginya haria Ndikwe niguo maundu macio mairie no maikare wega. Ona inyu murikaria kiharu mungigeria kurora kiharu wega kuria mundu umite
tondu ni turabanga gwikira rami nginya iria cokaga karinga nginya kuria kongo-ini ni njirega majoici na tukiaririria uhoro ucio tondu itura riri ni ritu mungirora tungitobora wira ucio uria watigara ni wira munini muno wigie rami na nikio njugaga siasa njega hari nie tingano iria nguka kumuhe kana tigucambia mundu ucio ungi kana ndimurume siasa iria nyonaga njega ikenagia Ngai ni siasa cia kindu utangitharia na raba kana cigo itangiurira thi riria twekira rami iyo ona ungiuga ndiriho kana atia rami iyo iriho na niguo ingienda tutwarithanie na inyui ikinya gwa ikinya niguo wira ucio gacire ni tondu Ngai araturathima na njira nyingi na nikio muonaga riu ni ndamuteire hanini njukaga rimwe na rimwe niguo ngathie kuria ngamatha ngarehe nona kanya ngathie ngaria githungu na kuria ngacoka ngaikia kanyamu na haha uguo matura makanyoroka wega andu a Mucunguca na Gacaru ni ngoka ku muthenya wa Friday tondu ni turaruguria muradi wa irrigation wa Mucunguca na Gacaru already ni wambiriirie ni urathie na mbere ni ngoka turugurie rasmi niguo muradi ucio ugune aciari aitu aria mararima aria maumite roko twendi ni muyo na kono turi na miradi ya mai ma kurima na maundu macio mothe tureka kugaciria kiria muciari akuingiria muhuko na niguo maundu maikare wega ari murimi riu tukire guku ni undu wa basari ni muyi ciana citu iria ciende ni turi Kiharu masomo bora na Kiharu masomo bora urihaga gikingi kimwe ugacoka kuria na kuko na remedio ugetio ngirie imwe na tukauga warihio ingi ukahura riboti wa abici tondu muradi ucio twikaga ni undu wa mwana tani ngirerwo tutiikaga ni undu uria wina uhoti twikaga ni tondu wa taithio tukirerwo ati muciari aturaga thukuru kuyaririria na nikio tutetikagira video yongererwo niguo mwana wothe agie na kanya ga guthie thukuru na guthoma na kiroto giake Ngai agagikinyaniria athie wega na andu ake angage ni njui mwi guku na ni mwi thukuru yanyu ni nguriganirwo ni kuga ni ri Kamburu ona ni imwe ya iria ngemu muno thiini wa Kiharu no kugwetatwo ni nguriganirwo so kiria tukumuhe kinini umuthi muri aciari aitu ndamwihoya muiganire ni tondu o hau no turutaga mbeca cia masomo bora o hau no turutaga guthomithia andu kothi na tareru itarire ni tuguthomithania kothi andu 800 across Kiharu kothi cia moko tumariheire indo ciothe hau no ho akuma kigina tuoyaga my brothers and sisters tukamathomithia driving na riu ni tukuoya 350 tumathomithie nginya tumahe smart car driving license matakuriha kindu hau no ho turutaga mbeca cia aciari aria mena ciana cia special na ni mwene mabataraga ngarama ya iguru na no ho tukuruta na utumanyitirire hau no ho turutaga basari ya universities koguo kanyamu kanginyiha mumenye ndina kanyihia nigukorwo ndi mukari ni tondu hau no ho turaruta maundu maya mothe ma githomo na kunyitirira aciari na koguo mukamukire oguo oria gaguka no uria tugwika na mona tukiharakisha ndina mucemanio ungi na no turi na mucemanio ungi Nairobi thaa 8 o umuthi uyu nikio mona twathara mathaa na ni njiona inyi mugitigire maundu maingi so undu umwe tukwatia gwika pesa iria tukumunetwo ni kanyamu kanini tutikumuhe ngarama yani ingikuoya ngari utware Sekio Thika High utware Sekio Naivasha High kanyamu karia tukumunengera ni tukumuhe rithiti kana photocopy ya kuonania mwana waku ni muhe mbeca uthio meige kabati wa meiga kabati ni kungikahingicana mwage mbeca no mbeca cia uhoro wa gutwara Sekici mathukuru murigo ucio ni nie ngukua ndimutwarire Sekici niguo kanyamu karia tukumuhe kana ni atia Nyambura tokira andu mamenye ndathoma na mundu muthaka thothomaga na Nyambura secondary na ni athakariria kani ndona ngano wahikire kundu kwega tago Nyambura wa kabeca so kanyamu karia tukumuhe ngarama ni itu ya gutwara by next week Sekici igukuru cia thukuru aria mena ciana special ona cio no tukumuhe next week kindu Monday ni tukumuhurira thimu tondu turenda mwana wothe wa Kiharu tumunyitirire
tondu acio ni urucio rwitu na wa muico biu itanarikia hau hey mwatuikia muno kahinda kau ka wiki igiri ma atuikia nginya kiro ndirari gutenga kwi guteigera no githe tiguo bururi wendaga ni ngucokeria ngatho aria othe marokire gutwira no nginya twike ukano ni haki ya andu a Kenya na ni kuonania rucio rwa Kenya rwiho na ithuĩ tuona kanya tukamatariria tondu maundu maingi ndarora ta ruira ni ndirari kundu ndirakimenya ona ithuĩ ni turagũire kigeranio gĩa kwaga gũka kumutariria maundu maria turekaga na turatanyĩte no tondu macio ni maĩ maitiku tutigũte mathaa namo riu tugutwarithia Kenya na mbere kuringana na uria muratwirire tondu wadosi wa Kenya sio sisi wadosi ni nyinyi koguo ndigũtinda ngĩmũtarĩria ngakĩrarĩ kana gũtararĩ icio rĩu nĩ kũrathire ũguo tũthiru na mbeca iria ciĩho budget-inĩ twambe tũnyihanyihie expenditure nĩguo bũrũri wa Kenya ũthiĩ na mbere na kũigana na wega otherwise ũmũthĩ mũgũikara hau mũrĩ twamwĩta thukuru kĩrĩa ũkũneo ũgaikara thĩ ũkarora kana wona rĩtwa rĩa mwana waku wona rĩtwa rĩa mwana waku ũkainuka na wamachi rĩtwa na admission number then ũngĩona hena kĩhĩngĩcĩ ũgaikara thĩ wabici ĩgũtigwo haha ĩrĩrĩkia nawe nĩtwanyitana ciarĩ koguo tũgwĩka kaũndũ ka naihenya mũno nĩguo tũmũ-release koguo ũgathiĩ na photocopy ĩyo ũige kabati wĩra wa gũtwara nĩ witũ wa mũico mbeca iria tũramũhe ũmũthĩ nĩ kanyamũ kanini nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ ciana iraumia mindi na gwitũ tũgĩthoma ndonaga twacoka nĩrĩo mwarimũ endaga gũtũingata mũno na nĩ njũĩ nĩ mwambĩtie gũtũmĩrwo tũmessage weterere mwana nĩti ũhoro wa ma koguo karĩa tũkũmũhe tũkũmũtwarĩra we ũige kabati in case kũhĩngĩcane nĩrĩo konia mwarimũ na o mwana arĩa me haha nĩ tũkũmahe ciringi 7,000 na aria tondu turahurire thimu mundu tutanahurira harari gitumire kendarĩrie thikũ ici nĩ mũĩ mitandao tuga nĩ kũraihũrio basari cihũraga WhatsApp kũndũ guothe rĩu nĩ gũkĩgia andũ aingĩ a kũihũria rĩu nĩ tũkĩgeragia njĩra ya kũ-eliminate mũndũ ũtarĩ wa kĩharu no ũngĩkorwo wĩ wa kĩharu na ũra-eliminate kĩmahĩtia no nginya tũgũthikĩrĩrie tũrekaga ũguo nĩguo mũndũ wa nja ndakagũithagũithie ndaũ ya mũndũ wa kĩharu na nĩkĩo kĩhoto kana nĩ atĩa koguo asanteni sana na Ngai amũrathime rĩu nĩ tũkũingĩra ũheani-inĩ na tũkwambĩrĩria ndeta thukuru reke mbere ya gwĩtana Reverend Ken ũkorwo tũhoithie mahoya ma mũico nĩguo twahoithio we ũgaikara thĩ wona mwana waku weho tũgakuohora githĩ tiguo wega tũhoe mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa kĩheo kĩrĩa watũheire kĩharũ kĩa mũheshimiwa witũ Ndindi Nyoro ngia mũno mũno ona kũrĩa Nairobi na kũrĩa kũngĩ na rĩu nĩ okĩte nĩgetha atũhe basarĩ na nĩ atũhe mbeca nyingĩ itarĩ ciaheanwo kũndũ kũngĩ nĩ twagũcokeria ngatho mũkĩragu mũno goci ona nĩ tondũ wa aciari aya megũkĩte nĩ ũndũ wa ciana ciao ũmarathime na ũrathime ciana ciao ciũhĩge nĩgetha igatuĩka atongoria ta Ndindi Nyoro nake mheshimiwa witũ Ndindi Nyoro twamũiga moko-inĩ maku ũmũrathimage no mwĩkage wega agĩthiĩ na mbere na gũtwethera indo akarehe gũkũ gwitũ na kũrĩa kũngĩ mwathani ũmũrathimage ũmũhe favor yaku nĩgetha ũthiĩ mwathani ũmwambatĩtie nginya harĩa ũkenda akinye tondũ maũndũ mothe nĩ maku ũtũrathime ona ithuĩ no twĩke wega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaranie na inyuĩ na ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũũre na inyuĩ kuuma rĩu nginya tene na tene. Amen.